Demana tiarege kwaja. Ikore kia nayo. Trali kia narege. Kuma wathi US ya UK ngai. A lot mene. Ando kinya mara ko ithena geko goko ndiraigua. Itagwo delicious. Kana itagwo tego. No. Wekate guthie na mbere. Delicious. Congratulations. Congratulations. Ile Niki. Boy, they can go not the duck. Delicious dentro. Inaitaka ini hamenya edogo. Kapani. Iko ndo ila polisi ndo anaite ke. Shama. Imwana ke kukwira tewe no ni wendo tumaga mundu mugwecurie tumaga mundu anywe marathiani erute muone ndu wa mundu ungi one uria arira aigua ni uramutiga aigua ramute tondu ari na mwana iga kumute muikie muikaranie ahota kwirere munyaka mucie aingi maikaga mega thirange uina metia turago mwiririo. Unero are you a friend? Are you a friend sana My friend. I know your friend. My role model. JB is your role model. Yeah, man. Wow, that is very nice. Mwira dake ikawa kwenda bona. Iwa mwira dake ikawa kwenda bona. Awa mweto na mwana wake mwende. Unda munoru menyago na magetha. Ngethura ng'ombe na ende kamukwa. Onerearira aigua ni uramutiga aigua ramute tondu ari na mwana iga kumute muikie muikaranie ahota kwirere munyaka muci aingi maikaga mega thirange uina metia turago mwiririo. Murage wa Modern Furniture. Salimika sana Murage. Maita Blessings January kwa Sun City Rally wa Muso. Mike. Iwa mwira ndangi ikawa kwena mwana na mwendo na mwana wake mwende mugunda munoru menyago na magetha ungithura ng'ombe na wende kamukwa nererarira aigua ni uramutiga aigua ramute tondu ari na mwana iga kumute muikie muikaranie wahota kwirere munyaka mucie aingi maikaga mega thirange uina metia turaga ndiraturaga njoi gwetereire tumarĩrĩa okire we Nairobi otumeire marũa nĩ mamagua switi nĩwona wĩra mwena wa taũni kĩbiriti-inĩ kĩu kundia kĩraikũ ũinũke Tinirairege kaĩ gĩtine gwathi atĩa mwathani ona tuma igũrũ tuma haĩ wega mũno. Ni wamenya ndimugethia gitine nginya mitambo yakira wajaterwo tikingĩra na karaiku wajataigua ũru mũno mũkũingĩra na kĩgo mũthina kĩo kũrĩa niyo mwatoma nginya mitambo ya ũrĩa ngĩmũgĩra gitine wa gũkũ nĩ ũgũtũhe handũka nĩ ũgũtũhe kanya mũthikire ndĩrenda gũkwĩra niĩ ndagĩra ya gitine mekũingĩrĩte na kĩo nginya ngoro nĩ ũcambĩte hangĩ ĩna ngogo ta kĩgo kĩa mũirũ eke ngogo thaira nĩ ũkarega aruta mũcicio kanjainegene kĩbiriti-inĩ kĩu mundia tawa ũinũke kĩbiriti-inĩ kĩu mundia tawa ũinũ ngorwo rĩrĩ wakwa nĩ ũgĩte mĩcumarĩa ngorwo ndũkwenda kũraro yaku ũinũke Mugo wa Gĩkambura Agnes Muthike Edwin Alpha na kuona Sasiko Igatho K Jones na kuona sana Jogona Lydia Kamau ni aje mami I love you so much Queen Lipaz nendea kuona mwana makeria Queen Lipaz Ariana Duta adha mwana makeria Lucy Gift Sunday sana Carol She wenda kumagara no tukuthiĩ tu
ibatithagia mothe wĩrirĩte gĩtũmi mĩrere mũndũ mũgima na ndiota gũgũthaitha ta mwana gĩbiriti-inĩ kĩu ndiatawa wĩinũka gĩbiriti-inĩ kĩu ndiatawa wĩinũka ngoro rĩrĩ wakwa nĩũgĩte mĩcumarĩa orwo ndũkwenda kũrara yaku wĩinũke. Anita Jose, Jimmy the Stylist na kuona Irene S. Baranza. Hola, ate. Aba nguo. Ya kĩinũke. Iwenda kumagara no tukũthiĩ tu ibatithagia mothe wĩrirĩte gĩtũmi mĩrere mũndũ mũgima na ndiota gũgũthaitha ta mwana gĩbiriti-inĩ kĩu ndiatawa wĩinũka gĩbiriti-inĩ kĩu ndiakĩraikũ wĩinũke ngoro rĩrĩ wakwa nĩũgĩte mĩcumarĩa ngorwo ndũkwenda kũrara yaku wĩinũke. Happy birthday Sakata Mso, happy birthday Joki G Ndongo na kuona sana Simon wage ya tata kuna ndo Naikuru geithĩkai kuga kora kule mwana wa Naikuru Rocio Luxurious na waona sana watu wa Lanet Jene Wajiru karibu sana Rosie Soni Mwas Chaino waga kuru igwe kanyukuwa mwaora igwe kuririkana majira uria twendanĩte oi ira mwetha kamwa thakame mwĩrĩ wothe kenda kũrũgama nĩkĩo none mũndũ agĩthia kĩaragĩria njĩra-inĩ oti kwenda nĩ thĩna angĩ nĩ gũkuĩrwo angĩ nĩ kũrogwo na magerio maingĩ ate tikwenda no tikwenda au niĩ ndĩ mũteti kwenda no na ngĩthigia igua kĩnjiguĩra tha ndĩ na ithenya rĩega. Mĩte mũthiĩ ũgathiĩ gũthambĩra na kaĩri batana tũgakuo nĩ bũti na tũgakua twana tũgatege thamaki tũkiumagara nderire aciari ake twathiĩ na tũtigũikara imberambaimbai na mũmenye mũthii-inĩ irigo imberambaimbai na mũmenye mũthii-inĩ irigo. Etaka waithaka wa Jeni mitambo-inĩ ya Shora FM kama yeru Jose Jinja na kuona Lilian Kabushon Pauline Stanley ndakinyire ribatana toto kĩngĩra rũĩ tũthambĩre akĩa kĩng'ang'ie kĩgĩoka kĩrakaire mũno nĩ kũta kĩgũtha bũti twerĩ tũgĩikio rũĩ twĩna mwendwa kĩaringire manjĩra gĩkĩmũtinania maita merĩ igeria kũngaĩra mona ndakwo na gũtiganao onaguo ngĩũra maitho ngĩririkana njĩre na ndakwa. Maginish na kuona sana Maginish Patino Kini na kuona sana Gatabia Kibe na kuona sana Kioko Steve Su na kuona sana ngũtũrandĩra nginya rĩtondũ ndikamuona rĩngĩ ũi wa njĩra ethire mwĩrĩ wake ũgogo kinya kĩanda gũyũ kĩnyua kagera gĩturia ndugĩ wĩraga kĩria Ngai baba akĩndũnyandĩke ũi arĩkorwo areka gakĩnyarĩre kana thakame yakwa irigwo nĩ nyinũke kana ndĩikie rũĩ ngue ndĩmũkinyĩre. Nyuaga takwa ũkage kubukuo mwaka gũicia wa njĩra tũririkana wa njĩra wanjũrĩire na tikwenda tawe Ngai baba ũige wa njĩra wega na tũkonana tawe Ngai